Wito wa Murima TV o ringi ngwenda gukunyita ugeni amaritwo njitagwo Wangari wa Gitiha na umuthi tu mwena wa Gatundu North guka gucerekea Dada Sara niekite iruga rinene muno mwena uyu na ageta andu othe moke marianire nake na umuthi ndina gikeno muno ni undu wa gukorana na mamu wa Dada Sara turenda atwaririe uria araigua na mbere ini ni akugite ati andu ni mamakite muno atwire mamakite niki hihi undu uyu ni uria mara expected for a while tondu Dada Sara ni akoretwo ari social media ni for a while na ahana atia oi mwega ndi mwega muno njitagwa Jacinta Mumbi Maina muthenya wa muthi ni ngenete ona ndio ingiuga atia tondu nginya andu aitura ni mamakite muno tondu ona mutumia mwanjuria atiriri guku no kuria kweragwo andu maciaritwe ta mikorofia riu niwe na tuoka kuhurura muthenya wa muthi turia tumepa na njuge muhecimi wa kururia ni akite wega muno ni guka guku gwakwa tondu ona ni wa gwitu okia he wa weru wakwa iheo ni tondu wa wira mwega arutite na hihi ingikuria ni urerete Dada Sara umurerete na mithigi iriku hihi ni mithigi ya Ngai kana ni mithigi ya undu uyu wa thi kana ni ate tondu uria tuonaga Dada Sara kuria social media nenda-ini ni akoretwo ari mundu wikuite o wega hihi ni uguo mumurerete kana Dada Sara ndamuciareire nyumba ya Ngai ona ni murakiona mwihumbire wakwa ni wa Ngai ndimurereire Ngai-ini agathomera Ngai-ini na riu agathie nginya college Ngai-ini na riu agacoka agathie wira uyu Ngai-ini riu njuga Ngai amuturia oro uguo mbe wira ndamuhandire iture rurumukaga thiini wake na ndakanagere mwena wa motho kana worio riria Dada Sara akoragwo thiini wa character yo yake ya kuria TikTok tumuonaga muno agikira nguo cia mutumia weta mundu riu thaici uria andu maroga ati athuri kuhikia athuri airetu kuhikia airetu enzao hau ni wonete thina o wothe kana ukerwo ni andu ona aguku magakwira asa Dada Sara ndareka undu mwega kana we ukuite atia undu ucio ni ndire ndaigua ati ni onetwo na maundu matari mega na riu uria ingiuga he Ngai no njugire akahikia mutumia umanite na Ngai gukamba hamata ici ciambitwo muthenya wa umuthi tondu ona andu aria matoi me haria bara no ko marauga ni ufiki na a few days ago ni tonire Dada Sara ni akurehire Ngari na ugikena muno mwaka uyu ni wari naki ni wa expectaga ngari iyo kana mwaka uyu ona ndietagirira no last year ni anjirite atiriri ati mwaka uyu nduguthira atari ngari na ni ngiuga Ngai akuhe ngimwira Ngai arokuhe ni tondu Ngai niyo heanaga na riu kioneki kiu giake na kioneki giakwa na kioneki kia mwari wa nyina ni kiumirite na Ngai ni mwega ugira Dada Sara atia eta mwana waku ona eta mundu wa entertainment uria atukenagia gukunja nie no ndimwirire Ngai amurathime na muturie na mugita na thie na mbere na Ngai amutware haraihu thengio muno mam Ngai akurathime nawe thengio muno mwirori wa Murima TV haha niho ngurehagira indo ciothe iria irahanika Kenya-ini ino itu na umuthi ndi mwena wa Gatundu North ngwihoka ni mukwirorera video ino na mu subscribe thiini wa Murima TV thengio